Turona Gen Z makiact siasa kana politically manogetio the corruption na makanogio ni maundu mangi maingi muno me thirikari na masapotwo ni andu masapot tondu ni kwaria malaria no ni ngwenda andu mamenye turari uhoro wa ituika kwina ituika na gutire ituika ihuthu. Secondly, gutire ituika ritendete thakame uguo ituika uri othe rigikika no nginya thakame ingiitikire nyingi. Renda muona ituika ria Mwangi na Maina kuria kiama-ini no nginya Mwangi akahakwo na ngoima ni Maina. Mugucia ni mburi cigana cigakua, ni mburi cigana igathinjwo. Ndacoka Gikuyu ngarute mburi cia kiama ndathimirwo na irerio toka wa ruriri hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Ndacoka Gikuyu gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ. Thayo une Karanja wa Mwangi githira andu a mbari ya Mururia Mwihwa wa Angui a mbari ya Mwenda amarika mere mokuri wa thi ndewarika ria Maina njeritwo ni Mwangi na kihumo giakwa ni kuria Murang'a Rwathia nikuo maithe maitu mari na ndira citu. Wenda kugweta tu o kaundu kanini umuthi na nyambe ndimucokirie ngatho eroreri ni ndwa gu subscribe na ni nyonete kuria TikTok mwithie na mbere gu follow na Facebook riu tukinyite 50 tukoina so nyambe njokerie eroreri ngatho inyu munjiriragira na munyendete. So hena kaundu gaka karario muno ka Generation Z na Gen Z. Na Gen Z ni andu maciaritwo kuma 1996 guko guo nginya kindu 207 if I'm not wrong no gucia ni miaka iyo. Anigetha tuigire riu generation iyo ingiretwo Generation Alpha ya kuma 2010 kwa bata. Andu makorania niki kuri turona Gen Z makiact siasa kana politically manogetio the corruption na makanogio ni maundu mangi maingi muno me thirikari na masapotwo ni andu masapot tondu ni kwaria malaria no ni ngwenda andu mamenye turari uhoro wa ituika kwina ituika na gutire ituika ihuthu. Secondly, gutire ituika ritendete thakame uguo ituika uri othe rigikika no nginya thakame ingiitikire nyingi. Renda muona ituika ria Mwangi na Maina kuria kiama-ini no nginya Mwangi akahakwo na ngoima ni Maina. Mugucia ni mburi cigana cigakua, ni mburi cigana igathinjwo. Ni makiri ma mburi cikihitukanio na magongona magikwo nigetha Mwangi oe Maina oe wathani kuma kwi Mwangi. Uguo ri wenda mamenye uhoro wa Generation Z ni uhoro wa ituika. Ciaca cia bururi wa Kenya ni ile nikinyagirwo ni mahinda ma ituika. Ituika riri nguri hana na 92 ria andu mendaga section 2A ituika repealed. Gutiri undu ungi andu mendaga bururi mugima. Civil groups andu othe ma NGO wana siasa mendaga multi-party. Na siasa zikihurwo na gutiri andu mendaga undu ungi ona bururi uyu ungi athukire muno. Oginyagia hindi ria Moi athire akiaria uhoro wa kindu gigwitwo ni etikira section 2A. Riu bururi uyu anake ayari ni kunoga manogete ni bururi ukoretwo ugitwarithio. No ndikwenda muone anake, ngwenda muone ituika. Kwina ituika bururi uyu. Na ngicoka kwaria uhoro wa ituika riri ringi turari uhoro wa ria Mwangi na Maina. Ati ona ithuĩ twikire ni turetie ituika. Ituika riri riretio ni tondu kwina maundu ni gutegetura maingi. Kwina maundu tura protest ona ithuĩ no ituti bara ya moko na maguru ni bara ya kiroho. Ati turabatara gutegetura migiro. Turabatara gucenjia migiro mingi muno ikoretwo ikwihinyiriria andu. Ni kurabatara gwikirwo migiro ingi mieru nigetha ihote kugitira mucii. Tau migiro ya hakuhi na maundu mega maine kuhika kana guturania ta muthitha mutumia ni kwendererwo muno. Amu the family unit kana kihiko thiini wa bururi wa Mugikuyu ni githiite kirehete thina. Na ni turona ciana nyingi muno ona imwe cia Generation Z icio turaiga citari na maithe. Uithe ni mwagu. Na riria hakwaga uithe handu ni mwanangiko ugiaga. Kuga uithe ndiroiga atia. Baba wa mundu maundu matatu ekaga thiini wa muturire wa mwana. Kana ni arameka
expressly kana yameka by implicit desire umane ati baba wa mundu ni wohea mundu kindu gigwitwo priesthood kana ugongoni hau niwe mugongoni wa ciana. Namba igiri, baba wa mundu niwe uheaga ciana kindu gitagwo provision, ni athiaga kumatha kainukia kindu. Na undu wa gatatu, baba wa mundu niwe uheaga ciana ciake na mutumia wake security. Muno maundu matatu maria main, kwi magukiri mangi maingi no matatu maria main ni mau, ati muthuri hau niwe priest wa ciana icio, riria kuhoya Ngai ni undu wa ciana, riria eguthinja mburi ni undu wa ciana, riria eguthii kurora mwana thukuru, riria gwika atia maundu macio mothe areka ni undu wa ciana, muthuri akoragwo akirugama ithenya-ini ria priest kana mugongoni. Kaundu mundu muka atangihota gwika. Mundu muka ona ungikorwo wina uhoti ni urahota kurera ciana, ni urahota gucihe irio na igakura, ndungihota gucigongonera. Uguo hĩndĩ ĩrĩa magakinya kurua ndungihota kumenya horo wa marua. Rĩrĩa magakinya kugurana ndungihota kumenya horo wa kugurana. Riu ri mĩciĩ nĩ yathirire mĩingĩ. Ũhoro ũyũ wa mũndũ gũkorwo mũhiku na mũthuri na ciana nĩ ũthirĩte. Ithe andũ nĩ co-parenting mareka, rĩngĩ mũgĩka co-parenting ĩyo gũtirĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo ũgongoni. Tondũ we ũragucia na gwaku nake mũtumia akagucia na gwake. Atumia nĩ makinyĩte handũ magaikia moko magateanĩria ciana, magateanĩria mĩciĩ. So ciana cigakorwo cigĩkũra mwena ũyũ na mwena ũyũ matiramenya nĩ nakũ. Amwe na magĩa ciana mambaga kũria aciari ao tũgũciara ũũ. So ũhoro ũyũ wa kwaga mĩciĩ na ũhoro ũyũ wa ciana kwaga ũgongoni nĩkuo gũtũmĩte tũkinye haha tũkinyĩte. Na no nginya Mũgĩkũyũ ecirie mũno tũranie atĩrĩrĩ, single mothers aya rĩ megwĩkwo atĩa, ihiko ici rĩ tũgũciĩka atĩa. Ndiũĩ kana nĩ kahinda ka Mũgĩkũyũ kũhikia makĩria ya mũtumia ũmwe. Kĩũria ndamũikĩria, niĩ ndahikia mũgima nja nĩ ndĩrona tũgũbatara mũthuri akorwo na makĩria ya mũtumia ũmwe nĩgetha tũhote kũgongonera ciana ciothe citige kwaga agongoni. Na ithuĩ athuri tũtige gwĩtigĩra atumia aitũ aya mbũri, twarie nao tondũ nĩ ũndũ wa mathingira maitũ gũthira, mathirire tene. Na gũkorwo rĩu tũikaraga gwa atumia nĩ magĩire wũiru, ndangĩenda kũigua ũngĩ, ndangĩenda kuona ũngĩ, tũraga hau. Ũguo literally speaking atumia makĩgĩa ũru na ruo rũru rũrĩa rũtarĩ ũhoro wa airu. Gĩkũyũ kĩugaga airu menjanagĩra nja. Airu meragwo menjanagĩra nja nĩkĩ? Tondũ marĩ na wendo. Na marĩ na wendo tondũ gũtirĩ kũndũ mũthuri arĩ ethingira-inĩ wake, athiĩ agatungata ũyũ agacoka thingira, agatungata ũyũ agacoka thingira, irio ciarehagwo thingira. Ũhoro wa kuuga atĩ tũrĩanagĩre hamwe ta bamĩrĩ, woka na mũthũngũ irio ciarehagwo thingira, irio nĩcio cia accesaga thingira. So kuma thingira waga, athuri tũkĩrigũrĩrwo, twĩrigũrĩrwo rĩu ũngĩgĩa mũtumia ũmwe endaga ũtuĩke nĩwe tu, na wageria kũhikia ũngĩ ona no moragane. Nĩtuonete ona makĩci meho atĩ mũtumia nĩoragĩte mũthuri nĩũndũ wa kũgĩa mwendwa ũngĩ. Atumia makanyarara makamenana matikwenda mũthuri wake atĩ ahikie mũndũ ũngĩ. Nĩ kaba mũndũ amenye mũthuri wake nĩ akĩmaramaraga na atumia angĩ no matikagatuĩke nĩ megũtuĩka official. Rĩu atumia makĩria tũĩ athuri ũrĩa mũkoragwo mũhana, no rĩu ũkamũria atĩrĩrĩ, mũthuri waku angĩrehe mũndũ ũngĩ hau mũikaranie ndũkwenda. Kwĩna thĩna Gĩkũyũ. Tũtangĩkinya handũ tũranie na tũrore tuge atĩrĩrĩ, ciana ici citarĩ na maithe rĩ, priesthood kana ũithe wao ũkuma kũ? Ona kana nĩ njĩra no ĩgwĩkwo mũciĩ. Ndĩraga atumia handũ ndĩrarĩ nĩ wega merore na meyũrie ciũria nditũ. Tondũ mũtumia gũkĩnjĩra hĩhĩ niĩ ndagire mũthuri, ngĩmwĩra wagire mũthuri nũũ mũkoragwo nake? Akiuga ũrĩa menake rĩ ena mũtumia. Akĩmwĩra ndũkĩreke kũhikia mũtumia wake ndekwenda. Ndekwenda kũhika mũtumia wa kerĩ. Ndekwenda ciana ciake cikorwo na maithe no nĩekũhota gũcihe mũgate na irio na thukuru. Yes, nĩ cigũkũra no cigũkũra citarĩ na ũithe. Mũndũ akĩgwa kwa niĩ rĩ ngwenda gũcokia ciana citũ gwitũ iciarwo na mbũri nĩ my brother. Ciaciarwo na mbũri nĩ my brother rĩ, twarũke mũhĩrĩga-inĩ. Ngamũria wĩna mĩaka 35, wĩna mĩaka 40, wĩ mũnini. Nĩkĩ kĩngĩtũma
wende gucoka muciĩ tene na ũrĩo thoko ndũtuĩte maciara. Koguo mũndũ akĩoya mũthuri ũcio ndarĩhagĩra school fees ndekaga atĩa, but ũma nĩ atĩrĩrĩ ona wacokia ciana ciathiĩ ciaciarwo nĩ your brother ndarĩrĩhaga nyũmba na ndarĩkũrĩhaga school fees. Ũguo no nginya tũrore atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩho nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Na wathuri ndũngĩtuĩka wĩra waku no gũthiĩ gũthũya mwatũ, wathũya mwatũ ndũrĩ hĩndĩ no magua tu ũtũraga ũtuaga kũhiha na gũtirĩ hĩndĩ ndũkagũra mũndũ ũcio ndũkagongonera ciana ciake. Aca atumia ningĩ mwĩra inyuĩ mũndũ ũcio ũkaga gũthũya mwatũ nĩ arorwo kana ena ũigĩrĩrĩki wa gũkũgũra wa gũtuĩka mũthuri guo, ũmenyekane kwao na ũmenywo kwao, nĩgetha hagĩe na ũhoro wa waragania wa atĩ ciana ici ciĩkuo itarĩ na maithe nĩ cikũgĩa maithe. Atumia amwe nĩ megũkĩaga gũkĩhika tondũ amwe ningĩ ma taste freedom, ma taste kwĩikaria matiendaga gũcoka thĩinĩ wa kĩhiko. Mũndũ ndekwenda akorwo akĩũrio oima kũ, ndekwenda akorwo akĩnyua njohi nginya thaa 10 cia rũcinĩ kana thaa 8, ndekwenda kũũrio kũrĩa auma, ndekwenda kwĩrwo kũrĩa egũthiĩ. Mũndũ ũcio ekwenda akorwo agĩka ũrĩa ekwenda. Ũguo twĩna category ya maũndũ maingĩ no ngwĩra mũndũ nĩethe ũgongoni wa ciana ciake, etha tu ũrĩa ciana ciaku ũgũcigongonera, tondũ ũtangĩkorwo wĩna ũgongoni wa ciana no ciana ciaku cikorwo ciĩna mũgongoni nĩ gũkũgĩa thĩna. Na maũndũ maya mothe tũrona mamwe mamo maraimana na ciugo icio. Mũndũ ũcio ndarĩ ithe, mũndũ ũcio ndarĩ kĩrĩra, mũndũ ndarĩ mũgongoni. Ona angĩkorwo maithe maitũ matũrutĩrĩire kanitha na matiamenyaga magongona ma Ũgĩkũyũ, ũma nĩ atĩ marĩ agongoni aitũ kana marĩ maithe maitũ na meho magũrĩte maitũ, me hau nĩ maratũrora. Energy ĩyo masculine energy nĩ ya bata mũno he mwana gũkũra. Kũrera mwana ũtarĩ mũthuri no ta mũthuri ũkũrera ciana atarĩ na mũka, no difference at all, hatirĩ tofauti. No nĩ nyonaga andũ makiuga atĩ mũthuri angĩkuĩrwo nĩ mũka kana mũthuri angĩtigana na mũka atigĩrwo airĩtu, eragwo nĩ society no nginya agũrane. Mamu wao, sister ciake, andũ othe, mũthuri no nginya ũgũrane. Nĩkĩ? Tondũ wĩna ciana cia airĩtu. Mũthuri ũcio angĩaga kũhikania auge ekũrera ciana icio wika cia airĩtu nĩ kũrehaga thĩna mũno. Ona ciana icio nĩ ciroragwo, gĩkinya kũruta nyondo ũguo ũkona andũ makĩrora, no ũkona aciari magĩtũmana, no ũkona sisters makĩenda kũhonji mone kana mũthuri ũyũ nĩ akomaga na ciana icio. Nĩ hakũhe andũ haroneka hehoru mũno mũthuri rĩrĩa ena airĩtu erĩ kana ena teenagers gwake na ndarĩ mũka. No ndimenyaga nĩkĩ mũtumia no arere ihĩĩ gũtarĩ mũndũ ũkũrehe thĩna. Mũtumia areraga ihĩĩ akarera ciana ciake cia ihĩĩ, nĩkĩ gĩtũmaga gwĩcirio mũndũ mũka no atuĩke mũndũrũme? Tondũ mũndũ kĩhĩĩ gĩkĩ gĩakinya gĩatuĩka teenager kĩambagĩrĩria kwenda gũ protect nyina. Ũguo mwana angĩkũra hatarĩ na ithe ambagia gwĩciria nĩwe ithe wa nyina, nĩwe mũthuri wa nyina, ona ndangĩenda nyina auhwo, ona nĩ gũ protect nyina. Ũguo maũndũ marĩa aragerera ndangĩra mami wao, tondũ ambagĩrĩria kuona mamu wao nĩ abataire, we nĩ abataire agĩ protect mami wao. So hau nĩho mũciari oranagĩrwo na ihĩĩ ciake, agĩciria no mwana ti mwana. Mũndũ ũyũ rĩu nĩ ona ithenya rĩa kĩndũ rĩa mũndũ hatarĩ, nĩ arũka thĩinĩ wa ithenya rĩa kuga mamu wao ti mũhiku. Ũguo mwana ũyũ ndangĩtarĩka, mwana ũyũ ndangĩona nyina arĩ o nyina, nĩ egũthiĩ ũguo kaũndũ keho ambĩrĩrie ona ta rĩu angĩgĩa thĩna ya kĩga gĩake gĩa ũciari ndangĩthiĩ kwĩ nyina. Angĩkorwo ndetio mama na akareherwo mũndũrũme ũngĩ hakuhĩ, ũcio nĩwe egũthiĩ kũũria kĩga gĩakwa nĩ kĩratura, kĩga gĩakwa kĩna thĩna fulani. So we mũtumia ũyũ ũreraga ihĩĩ wĩciragia atĩ no ũhote, ndũngĩhota. The same case na mũthuri ũrĩa ũreraga airĩtu, maũndũ ma airĩtu ndwĩhota. Thutha wakĩona ihĩĩ cirakũra, mwĩharĩrĩrie wake ona cioka kũrua, kuona kĩhĩĩ kĩu kĩhana mami wao, gĩtiũĩ gwĩthamba, kwĩhaka maguta na kumĩra, gĩtiũĩ gũ take time gĩcicio-inĩ.
tondu ndari ona mundurume kwao maria mothe onaga ni mami wao akika mascara kihaka nyamu icio pons uguo mwana ucio kumekana kani oe mundu kwihariria ni ithaa mundu maya nimokaga gu catch up na ciana kona mwana niarekira wigi ya nyina aruta wigi mwana niaraimitate airitu tondu mwana ucio ndari na uithe ndari ona mundurume ndari ona mundurume muturire-ini wake na mutumia gukomana uyu ukomena uria ndukumurehe mucii ndukwenda amenyeke ni ciana ciaku ndukwenda akorwo ena access ya ciana in terms of magongona then micii ikaharagana nguga atiriri o muciari erore kwirora ni kuga atiriri wethere ciana ciaku uithe nawe muthuri uyu togutanuka magua na gute tukuria kigwa ukahiha ugate rora handu hau na rikorwo twahe ciana uithe ciana icio cikumenye utuike itha wao umarungire muturire ni thayo Ndacoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama ndathimĩrwo irenaire ũtonga wa rũrĩrĩ hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga ndacoka Gikuyu gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ